akimenya na maritwa makwa ngiciara ngiuka thino ni anduragia moyo mothani agoci amen ni ngenaga muno ndamenya muthenya ora ndaciarigwo twaciarigwo turi ingi aingi magikua angi makionja angi magiciarwo me fufu na ingi angi matekuona nie ngai agitikira njiarwo na ciega ciakwa ciothe ikiruta wira mwathani agoci ndina undu wa gukenerera ngai ni undu wa undu ucio mwathani agoci ni njoketie ngatho muno ni undu wa muthenya wa umuthi mwathani agoci mama onaye ndigwiciria ni uria ciragia ithuĩ tondu twi digital gwĩtagwo kwĩhithanĩra mwathani agoci gwĩtagwo kwĩhithanĩra nĩ getha muthenya uyu tutue muthenya wa gĩkeno mwathani agoci amen nawe ngai arakuhutia urerutira kaburi gaku ni undu wa rucia onithio nawe nduragikena mwina thiga hau mwina tata haha mwina cucu haha mwina maito wa mbui haha mwina tata wa ngui ona tata wa ciake haria ari na tata wa njiru ona tukumaturanira mioini ino itu ati kirathimo kiria mugutorathimo ona ona mekwambararia moko maturathime na nigetha tukiingira mwaka wa 2024 akorwo migunda itu ndiraumaga maciaro ni kwambararia kumia maciaro mega ni tondu wega umaga na muci amen guku gwetagwo kwegera kwegera tukita kugira kirathimo mama warie kiugo kimwe gieturathime ni tondu we noyo ngeria kiugo gitutorie wari kiugo turathima rusade ni ngethi ngore mutungatiri wakwa nake ajigerera moko migunda yakwa ya mithabibu sikore sikore ngioka rege toka tu majoki ya mbere jesusa amen haleluya ai kam ayo Ana ke VIP oyo. Na ke na ga bit. To ali morua. Morua. Ta di morua I mwana nyago so. Ye ke no ki abereria. Ndenda ku muhe kiugo githi no ifu kure Ezekiel. Na sene si ya wajio. Na o magorete double cabin era to beast. The beast. Toke atanere na haria. Mago hara baigo ya the beast. Virax double cabin. Ihura emwe hare. Eh ma. Ruka. Kila mundu na gari yake sikara na ini. Korea atora kare kare ga tingi makendo. Eh ma. Kara maikara nyo basi ya dora. Na isi ino mi akonde turatheria thini wale tora Jesu. Amen. Na ini ara tora. Na toko ya na mesie mega. Ona gwito kwana nagererio. Ate na nogo ikoro nyo basi ya mahi. Jerusalemu maudu mario maria manekwo kuo mathahu urire atiri mwathani Jehova erita Jerusalemu kihumo giaku ni bururi wa Kanani na nikuo waciarirwo Mwamori niwe wari thoguo onake Mohiti niwe wari nyukwa mwathani agocwo amen eno yari ndumiriri ya Ngai area yakinyiria ndo Jerusalemu na kiugo geke yenyonaga tondu mundu ugwetwa Musa Musa nowe uta wadira komenyithio umuthe kiugo geke ndirenda kwaria uhoro wa kurenga rurira mwathani agocwo ndirari uhoro wa kurenga rurira nie ndirenda umuthe kuingiria rurira-ini rwaku ithe wa mbere tondu ringi kuria nie nduraga nie ndire rurira tondu noigwa haha Chuba ke kya ngai gikiaria kiaririe uhoro wa kihumo giaku ni bururi wa Kanani na nikuo waciarirwo mwathani agocwo tuciarirwo na gukidawa tugiuka guku rorera ruito rena kou no ninge twi guku mwathani agocwo ni getha tiri uyu otwetekire na inyue mama mwetekire mwati ya kugethaga mbembe mocu mugaciaraga mbembe kuwete toka gukwanga tiria tokire guku mbembe cia guku cia kuonaga ithatu ithatu tiri uni
nige do tuke wa kirathimo muthe ri tukite kurenga rurira mwathani agoso nige do tuke akohithanio na icokire mwe mwathani agoso tuteke agutu aisokire mwe uguo na nikio twareyanira nige do tuke isokire mwe mwathani agoso na ha uhoro waku wa guciarwo ri mwathani ora waciarirwo twatinirio rurira okna kana ogithambirio maine utherio doigana kuhakwa cumbi ona kana ogithaiwo na nguo cia wana mwathani agoco amen hedera twokire guko twarekia kurekia mathoma maitu andu mathire uguo rege mutia tutheririe na mae motheri mutia tuhakira cumbi muturathime ku mwathie thiei mwathini mwone wega mwathani agoco na miaka mingi ringi ugaikaraga hau ukonaga ati woturaga uthirurukaga haha rimwe ukambatira ugacoka ugekora ni wagwa mwathani agoco tondu tutiohirwo nguo ya wana tutiatheririo ni mae maria mari motheri tutiahakirwo cumbi tutiarengirwo rurira rwa kuria tumite tugiuka tugikora twokire tugikora ningi andu angi guku mwathani agoco ni turenda muthenya wa umuthi twarerie tiri wa guku na mae ma guku mwathani agoco matuke na rera ria guku rituke ria gwitike aciari aya na maitu haria makoragwo mari mami wega thuku wega tore na ibasa rera rithire gwitike ria mwitikira na ithu kuria turi ithu kumiroini ritu ri ithuothe ha turathukumira ri tutuke ya gwitikirwo tutuke guthukumaga indo cikatuika cia kunyita moko mwathani agoco na tondu muthe turohire ni turicokire ri na ni icokire mwone turauma na kirathimo mucio riko turarathimo ni ithe witu mwathani ago mwathani agoco gutire ritho ona rimwe ria kuiguirire tha ati riguciire niguo wikwo undu ona umwe wa maundu macio no riri ni guikanio waikanirio na kuu nja werũ-inĩ ni ũndũ wa ũrĩa gĩthithi gĩaku kĩahoririo mũthenya oro ũcio waciarirwo mwathani agoco kiugo gĩkĩ ona inyuĩ mũkire gũtũcerera mũthenya ũyũ ũmũthĩ aiya gũkorwo na kaba inyuĩ mũtirĩ mwohithania na rũcokeria kwanyu mwaiya gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ ngai nĩ abangĩte mũka tũthomithanie kiugo na inyuĩ nĩgetha ũngĩkorwo gũicoki kana rũrĩra kwanyu rũtarĩ rwarengwo mũkiuma haha kiugo gĩkĩ gĩthiĩ gĩkĩmũteithie ũkathii wathi wakira maũndũ maku ũkoya ibuku ũgathoma ibuku ũkoya Ezekiel 16 ũkauga ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kũrengwo rũrĩra mwathani agoco nĩ ndĩrenda gũtuĩka nĩ watũka hĩndĩ ĩrĩa waciarwo kwĩ mũndũ rĩngĩ wakũrorire na ritho rĩũru ũtakũiguĩrĩire tha wa gũthinĩkanĩria mwathani agoco mwathani agoco nĩ tene nĩ twaiguaga nĩ kũrĩ andũ agĩta mwathani agoco ũkerwo tũhumbĩre mwana waku nacokerera mwana waku mwathani agoco rĩu ũmũthĩ kaba acio maroraga ciana ũmũthĩ kũrĩ na andũ oru mũno mũndũ arora wĩra waku Iburahĩmu akaria tu kiugo na ũngĩkonaga gĩthiĩ na barabara nĩ akũroga mwathani agoco thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na kiugo gĩkĩ toti nĩ nyandĩkĩte nĩ maandĩko ma Ngai nĩ mũnabii ũgĩtwo Ezekieli waheirwo ndũmĩrĩri akinyĩria andũ a Jerusalemu mwathani agoco kiugo gĩkĩ kĩa mũthenya ũmũthĩ atĩ tũmenye ũmũthĩ atĩ rũrĩra rwitũ ithuĩ nĩ rũrengetwo rwarengwo tũkanyitwo kũhithania icokio rĩmwe tũgacoka thakame ya gatũrũme ya Jesũ Kristo ithuĩ ĩgatũkaba mwathani agoco ndĩrathiĩte last week mathiko na gũkũ Tuesday gũthika mũirĩtu twatindĩte nake Saturday agĩcoka agĩkua Sunday mũirĩtu kũu kũahikire rĩ ndaninĩte na gĩkĩ no rĩu nĩ tondũ niĩ nĩ ndeithagio nĩ roho andũ aingĩ nginya ona acio bamĩrĩ ĩyo matiamenyire ũrĩa niĩ ndamenyire harĩa mũirĩtu ũcio athikirwo kwarĩ na tũkaburi tũu tũna kake karĩ ga gatano ka mũirĩtu ũcio aratigire kana ka mĩaka ĩtatũ ĩna mwathani agoco mũirĩtu wa mĩaka thate bo nĩ tondũ icoki rĩrĩa rĩ rĩtiarĩ rĩake mwathani agoco rĩatũma mũirĩtu ũcio aumagare na aumagare wathonga nĩ wathonga ũtirĩ gũcoka ũtũcu kĩangĩre kĩ nĩkĩ ũragĩra wathiĩ nĩ wathiĩ mwathani agoco nĩ ũhoro wa ma tondũ rĩu kaburi karĩa karĩ ka mbere haha ka mũtumia wa ciakwa nĩ tini 54 njeri akĩranirio haha
Ay,